mwiroreri wa Kameme TV na kiria urabatara gwika ni ku download Stahili app thini wa thimu yaku ucoke urumirire mawatho na mitaratara na makinya maria ngukorwo ngigutariria. Wa mbere hari na ciuria ugukorwo kiuria thini wa Stahili app na ungicokia na ni ciuria citakire ndito ni ugukorwo kirugama kanya ga kwihotanira data bundles na ninge ugicokia ciuria icio ni ugukorwo kiuria horo wigie special code wetio special code ukandika Kameme TV na oro ringi ugakiandandura mweke waku wa kwihotanira data bundles na ungihuthira Stahili app gwika shopping mwiroreri wa Kameme TV uraheo cashback na igagiguteithia na njira yo. Uhoro uyu ugukinyire tondu kwina unyitaniri munene muno wa endia indo mwanya mwanya matuka manene ta mama supermarket athondeki indo ate wagura kindu ni urakiheo kiheo riu gifarwa giaku kinene muno ni gia gukorwo ukiuria kana download kindu gitagwo Stahili app no gakirumira makinya macio ni tuguikara tukiririkananagia maundu uria magagithie na mbere moka ni uhoro wigie Stahili app. Riu ndenda tuigire mwena uyu ungi tukorwo tukiigira thini wa ndereti ya kwariria maria maturigiceirie muno turarongoreria na guthurima mihango iria yathire na mbere muthenya wa Mazingira Day wale wa muthenya wa Friday nikio bururi wa kiri muthenya-ini wa thiguku niguo gukigia na horo ucio wa kuririkana maria maturigiceirie muthenya uyu tene wetagwo Moi Day no no agicenjirie na riu mihango iria yathire na mbere ni ikoretwo igithie na mbere riu kuma mwaka wa 2022 o riria thirikari yaniriire ati muthenya ucio uritagwo muthenya wa Mazingira. Riu koguo kwina miaka iri ikoretwo iriho ya kuririkana muthenya wa Mazingira no hihi ri maundu maria mathiaga na mbere ri ni mateithagia bururi nginyagia riu ri mihango iria twarithagio na mbere muthenya ucio ri ni ya kuguna bururi kana hihi kwina maundu mangi maragibatara kuthondekwo na kurungwo mitaratara ni gathikitwo ya kuigana mitiri handagwo ri nayo ri no cokaga kurumirira hihi niguo akimira mate na atigirire ati mite yo dekorira thi. Thirikari ningi nironekania ta ya cenjia meciria mayo iranjiria gutindika kampeni ya kuhanda mite ya matunda. Kiuria na kio gigagithie na mbere mite ya matunda irakionekana ta ingikorwo iri ya goro ona ningi kumira mata na no igibatare ona space nene maundu maya mothe ni tuko tukiurania thiini wa tabarira ino ikereka riri kuma riu nginya riria ciri handa thaa 4 cia rucini ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri na guku thiini wa studio twina mutaramu wa maria maturigiceirie bwana Njagi ni gukorwo agitamburukia oro riu niguo tuingira thiini wa ndereti kuhana ate bwana Njagi ni kwega biu bwana Ngujiri ndina gikeno muno ukorwo ya muthenya wa muthi karibu sana thank you muno ndenda witamburukie kuria ukiumete na organization ire ukirutagira wira niguo tuingire thiini wa ndereti. Thank you muno muthikiriria wa Kameme ni njitagwo Dagitari George Njagi kana Dr. George Njagi na ndutaga wira na organization itagwo Wildlife Clubs of Kenya ni njui mwana meigua ino ni organization ikoragwo na wildlife clubs macukuru-ini maitu na ni organization ikoretwo miaka mingi to yambiriirwo mwaka wa 1968 na wira wayo ri ni guthomithia andu aitu muno ciana citu cia cukuru na njugite cukuru ndirauga kuma mwana uria munini nginya university maundu ma nyamu citu maundu ma mititu itu na haria magire gukorwo makingirira niguo mahote kuruta wira ucio. Thank you muno. Karibu sana oro ringi na toguo waigua ndatariria turenda tuigirire kigeri-ini na githimi-ini maundu maria makoretwo magikwo thirikari ni yakianiriire muthenya wa Mazingira. Kuringana na haria uikarite wita mutaramu no ni tone njui no nginyagia ni urakiaraniria na ataramu aria angi aruna maundu-ini ma thirikari aria makoragwo thiini wa ruhonge ruria rurakiramata maundu maya ma Mazingira Day waigirira githimi-ini uguo muthenya wa Mazingira na mihango iria yathire na mbere kwa muhiano last Friday ni atia ungiuga wigie mihango iria yatwarithirio na mbere? Reke njuge ati Mazingira Day ni muthenya wa bata kuri bururi witu na andu othe itu tondu ni muthenya twagirirwo gukorwo tugiconnect tukingirana na mititu itu na nyamu citu na riu ri muthenya uyu wa Friday kwari tariki 10 na taumirire ithuothe tugithie kuhanda miti. Kuhanda miti ni kindu kia bata. Njugaga miti ri ni mo mahuri ma bururi ni ta lungs cia bururi na nikio kuona ati
muthenya ucio andu aingi ni maumirire reke njuge thirikari yaumirire na njira nene muno ni njui ministry itu ya tourism and wildlife twari kuria Nyandarua na tukihanda miti mingi muno kuria wildlife clubs of Kenya twari bururi mena ngurani tukihanda miti na macukuru na kwina organization nyingi ciarutire wira ucio wa kuhanda miti na tukuhanda miti tu he maundu maingi muno mathire na mbere kuria angi mari mitito-ini itu na kuria nyamu citu cikaraga parks makiruta mahuti maria matagirire tumetaga invasive plants iria itumaga nyamu citu ciage irio cia o muthenya makiruta wira ucio na makiruta wira ucio na njira nene muno kuri angi o muthenya ucio wa mazingira day maugire ati ithuĩ tukumira niguo tuthambie bururi o haria turi giko kiria gikoragwo kiyurite miena na miena ri tukiunganie na tukungania tu uhoro uria ungi twendaga gwika muthenya ucio ri ni guikiria andu aitu message kumahe message ino ati bururi witu mititu itu na nyamu citu ni cia bata na ni ithuĩ twagĩrĩirwo gukorwo tugiciramata na tugicitungata uria kwagĩrĩire koguo twahanda miti ri twathondeka bururi ucio niguo nyamu citu cione gwa guikara ona ithuĩ tuone gwa guikara tugie na riera riega tugie na mai na maundu maingi maria mothe tukoragwo tukienda o muthenya na nikio wonire muthenya ucio wa tariki 10 twaumira uguo ke njugi atiriri muthenya ucio wari successful. Alright, ugethima atia? Guthima ndirathima kurora andu aria maumirire organization iria ciaumirire no ria ciekire ndorete target ni yakinyanire target ya miti ya handirwo ri na target yale cigana kwanjia twambiriria hau target tutiigire andu aya angi target no riu ngirora ministry tari tugithie Nyandarua ri tugite tukuthi kuhanda miti 10,000 na miti yo ni yahandirwo na no njuge andu aingi beyond the ministry ni mahandire miti mingi muno riu ndingihota kuga average ni miti igana yahandirwo no ni njui ni miti mingi yahandirwo na no njuge ati the target that was no ginya we must have surpassed ni twa surpass target. Na hau niho ringi hakoretwo hakionekana ta kuraga utheri maundu-ini uria marekwo tondu kwa muhiano reke ndumire ministry ya tourism ni yathire Nyandarua na no akiuga miti 10,000 ni yahandirwo ithabu riu uricokaniriirie na njira iriku kana ricokaniriirio na njira iriku? Reke njuge atiriri directive ya president witu ri yugite tukuhanda miti 15 billion trees na tugikinyirie mwaka wa 2032 na riu ria gwathire na mbere ni atiriri miti no yatuika ni 15 billion trees ri o minute ni ya 15 billion trees o ministry ni yagairwo miti yao ya kuhanda tourism and wildlife ri twaheirwo 600 million trees that means twagirwo ukinyiria riu muhandite igana ukinyiria riu tuhandite miti tutiagite miti milioni ta 10 ugu we are behind time na nikio turekira kio na hinya tukionekana ni tugukinyiria haria it is not difficult but problem iria iho ni atiriri miti ndungukira o muthenya ukahanda miti no ginya tweterere musimu wa mbura riria kuraura niguo tuhande miti niguo to make sure miti yo ni ekatia ni yahandwo na ni yanyita koguo haria turiri ta ministry ri na turorete government sagas tucieta semi autonomous government agencies tondu riu warwa ministry twina semi autonomous government agencies ciganona in tourism ni nyingi biu ni more than 10 woka wildlife twina ta 4-5 uguo riu acio nao ni riu mararuta wira ucio wa kuhanda miti nigetha tukinyanirie miti iria milioni 600 tuhetwo na njuge haha tu umuthi atiriri haria turi I'm very confident ni ndina umati gwikinyiria 2032 miti yo ni tugukorwo twahanda. Alright, no tugukinya hau hakurania uria egukinyana tondu mathabu ndina muhaho uguo hihi maria mangituteithia kugia na utauku hanini niguo no ningi ona tutanehera hau uguo ndaigua huga ati
mĩtĩ kaingĩ ĩbatiĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ ĩkĩhandwo kĩmera-inĩ kĩa mbura na no wega tondũ nĩ tũragĩthingata ũhoro wĩrie mĩtĩ ĩyo ĩgũkĩmera ndĩgakĩũrĩre nĩguo no ona rĩrĩa kwĩna kĩmera kĩa mbura rĩ thirikari ndĩronekana o tiga mũthenya wa either environment day kana muthenya tocio wa mazingira day thirikari thiko ici ingĩ ndĩronekana so achievement iyo ĩgũkinyanĩrio atia bwana ngũnjirire ke njuge atĩ thirikari ĩ kũndũ guothe na wildlife clubs of Kenya ta ta organization imwe ĩrĩa ĩrahanda mĩtĩ nĩguo ku make sure namba ici nĩ ciakinyanĩra rĩ no njuge atĩ nĩ tura we are on the ground twĩ kũrĩa thĩ kabisa tukihanda mĩtĩ na njuge atĩrĩrĩ ũguo ndauga wona wildlife clubs of Kenya rĩ wa maigua makihanda mĩtĩ rĩ ĩyo nĩ thirikari irahanda mĩtĩ waigua organization ta Kenya Wildlife Service makihanda mĩtĩ rĩ nĩ thirikari irahanda mĩtĩ koguo thirikari nĩ represented very well kũrĩa tũrĩ na nĩ tũrageria mũno kuhanda mĩtĩ ĩyo kũringana wacoka woria atĩrĩrĩ mĩtĩ ĩno rĩ no nginya ihandwo hĩndĩ ya kĩmera no nginya tondũ rĩrĩ ndũkwenda kuhanda mĩtĩ ũmũthĩ twandĩkithia atĩ nĩ twahanda mĩtĩ 10,000 na rũciũ tũkĩroka rĩ mĩtĩ hatirĩ koguo tũrenda tukahanda mĩtĩ 10,000 na sustainability ya mĩtĩ ĩyo rĩ ĩgakorwo ĩ assured rĩu tũgeka atĩa na nĩkĩo tũroiga hĩndĩ ya mbura twĩrĩgĩrĩire mbura ta rĩu tũrerĩgĩrĩire short rain season nĩ ũndũ wa climate change rĩ nĩ ũrona mbura ndĩroka ũrĩa kwagĩrĩire maita maingĩ mbura ĩgacererwo kana ĩgoka ĩ nene na kana ĩkaga biũ no ona rĩu rĩ to nĩ kwambĩrĩirie kura wiki cigana ona athiru rĩ tũkoretwo tukihanda mĩtĩ so one tũrazingatia hĩndĩ ya mbura na secondly rĩ tuka make sure atĩ mĩtĩ ĩrĩa tũrahanda nĩ mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo kũmera kũrĩa tũrahanda ndũĩ he mĩtĩ ũngĩkĩhanda mwena wa bũrũri na yage kũmera meaning that mĩtĩ ĩyo ndĩraiguithania na rĩera rĩa kũndũ kũu koguo tukoretwo twĩ very specific atĩ mĩtĩ ĩrĩa tũrahanda angĩkorwo tũrahanda Nyandarũa rĩ no nginya tũkorwo na andũ ataaramu a mĩtĩ na nyamũ citũ makamenya gũkũ rĩ tũkũhanda mĩtĩ species ici angĩkorwo tũrahanda kũrĩa ikamba-inĩ he kũndũ tũhanda na kũrĩa Taita gwĩtagwo Mumoni kũrĩa ikamba-inĩ rĩu nakuo kũu tũkũhanda species ici nĩguo twahanda rĩ we are assured mĩtĩ ĩno nĩ ĩkũmera the other thing ũrĩa ũngĩ ningĩ tũreka nĩ atĩrĩrĩ tũkũhanda mĩtĩ twĩ hamwe tukoragwo eta andũ aya othe a Nyandarũa tutingĩhota kũmeta othe no arĩa tweta community iria ci hakuhĩ na kũrĩa tũrahanda mĩtĩ rĩ cigũka tugakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ one thing ũndũ ũrĩa wĩ wa bata haha rĩ nĩo metĩkĩre atĩ ũhoro ũyũ wa kũhanda mĩtĩ rĩ nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro witũ ownership ũrĩrĩ hagĩa na ownership na andũ acio moka twahanda mĩtĩ na ũrĩ ona tũngĩhanda mĩtĩ na rũciũ tumagare andũ acio twakorwo twĩ rũmwe no mekũhota gũkĩrora mĩtĩ ĩrĩa na kũthiĩ na mbere especially ownership yake ona kĩgĩa 15 billion yes nĩ mũrĩ mũramĩfail ta thirikari ndigiwa nĩ 100% as government yes nĩ tũmĩiguĩte ĩthĩinĩ witũ ndũ ithuĩ nĩ tũgĩtũrĩte mwena wa mazingira ithuĩ ta niĩ rĩu nĩ mũndũ wa nyamũ na mĩtĩ koguo kĩũndũ kĩu kĩanyingĩrire na ngĩona nĩ kĩũndũ kĩega rĩu kũruta ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa nĩguo ndĩwĩkire mũndũ ũrĩa wĩ harĩa rĩ ũguo nĩguo tũreka nĩ kũgĩte na success rate ihana atĩa no njugire the success rate ĩrĩa twĩnayo noga harĩa tũkinyĩte nĩ ta 50% Kenya tuge 50% ya Kenya nĩ maranyitanĩra maũndũ-inĩ na mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ tũraria ũhoro wa ta mirioni 20 ũguo no njuge ũndũ guothe tũhanda mĩtĩ rĩ tũtirĩ tuona attitude ngũrani tũkoretwo harĩa andũ arĩa othe arĩa maraikara kũrĩa gũkuhĩrĩ ũkona nĩ moka othe na nĩ marenda gũkorwo me part and parcel ya andũ arĩa marahanda mũtĩ na twacoka tondũ nĩ tũcokaga twakĩrĩkia kũhanda mĩtĩ tũcokaga kũrĩa tũgakĩona ũrĩa hana rĩ nĩ ũrakora
andu aria ri no mathiite na mbere ku gutungata miti iria koguo hau agakwira atia andu aria ni maiyukitie call ĩrĩa ya kuhanda miti na ku make sure ati bururi witu forest cover ni thiite iguru bio au niho turorereirie riu no njuge 50% twina wira wa kuruta uyu wa ukurutwo through guthomithia conservation education andu aria manyita na ma understand gitumi gia tuhande miti tukorwo twi level ĩmwe ithuothe eri gwiciria ni possible ati by mwaka ucio wa 2032 tukuona miti yo ihanditwo ni gukoretwo na concern ikoretwo kuo ya ati thirikari irathie kahanda miti igacoka ikamerekereria mingi ya miti yo ringi ikaga gukorwo ati ni ya peak kana ni iraramatwo na njira iria yagireire na kireria ndaigua kiuga ati ndinaigua handu wari horo wigi strategy hasa ithondeketwo ni thirikari ya kuramata miti yo ndaigua uga muingi niguo tigagirwo hau tithenya turatigaria guthukangia nginya mbeca iria cirahuthika hindi ya uhandi wa miti yo. Thengio bwana Ngunjiri, reke njuge atiriri ni twandikite nginya strategy, tree growing strategy ciku ni tuli na tree growing strategy ya ministry ngima ya environment ministry strategy iho ya kuonania miti ino ikuhandwo ku ikuhandwo atia ne gutungatwo atia tugacoka toima he strategy yo ri ministry ta tourism and wildlife ri ona mena strategy yao ya kuhanda 600 billion trees iria ciao tondu 600 million so 600 million sorry iria ciao na tukuhanda tu uria njugire ni kuhanda na to make sure miti yo ni ya survive kugo strategy ciho kugo no njuge atiriri tutiratigira muingi miti yo holistically ati tulio thirikari iri yokuo no irarumirira miti iria no irarumirira miti iria ndera tobe tuikirie ro hanini tugicokeria ni gutwira thiini wa strategy yo ri hasa strategy ya kuramata miti yo ri ni iriku na kana ona strategy yo ni irakirumirwo tondu ni nawe tondu tugikoragwo bururi uyu ri ni tu ni guthondekagwo strategy gugathondekwo report gugathondekwo maundu macio mothe cikaigirwo haria cigathie na mbere na kugia rukungu so no gututhereria reke tombe tuikirie ro hanini ni tugukorwo tugicokereria turathio na mbere na tabarira ya arahuka rekira thandu gathie kuraya.